ithio na guoko to wabata. Amen. Riu na gitio kirene jitikiriai ni mwalike mheshimiwa wetu ili naye atajulishane na wale marafiki ameleta na kiere muthomage gukunyu. Eh? Isho ni mheshimiwa wa kuria Joro. Eh? Riu muikarage hau. Mureciria mwatuteithia atia. Tikanitha, eh? Nadwa news ni juni mekurenga haria. Moyaga itu. Twi live TV itu. Tuko twi live. Riu ni juni marekaga hau. Atene gugukitu. Ona es asene tamarire goha. Todo ni tukoragwo na archive. No ni twatiika muno. Are you happy people? Muri anathime. Niko na mutugatiri wanyu agitiyo. Ginya ni andu anene. Are mathondeka mawatho. Atari jiroge ni juni no uthondeke watho. Kuria urehe thina. Eh? Ani uragenirie wendo athire kuhetukia maguta na mutu augire nduguthi. Kutangithi guthira kigo kiriko. Raguga egurukie. Kutangirehe thina ashirika yakwa matige kugura mutu magana meri ma 50. Maguta ma ngari matige gukinya ciringi magana meri uguo marenda. Nigetha andu mahuthirwo ni muturire na mutikahenie muthamaki. Mwire iti kwega na guku thi. Nowe watwiraga tusikirize ground. Nie ndiwe kana we ni arathikiriria yake. Sinia alisema ground ni tofauti. Mwirei, when the king is naked, don't lie to him. Mwirei na guku kianda, tikwega. Na no inyue mwatwirire, aria mathire kuria, wendo ari ho. Na no mat mokire, magitwita hasura. Hindi ya Uhuru twarithura. Rĩu rita rĩrĩ tũretwo hasra na mwatwetwo hasra mana nĩ tũrahacũ nĩ makaga nĩ maheni mwathimwĩre mũthamaki ona kabambe atigana na nyũmba icio arauga tondũ andũ aya matiikaraga nja na matiumire nja o mũndũ umagwa ona okorwo no gũkombora arĩa makomborete mwĩrei arore andũ aya oguo tu mwĩrei aririkane andũ aya nĩ amerire maica nĩ mekũhũtha nĩkĩweka bibilia chini muririkane nĩ aigire tondũ tokwo aririka eciragia ĩrĩa ũkĩ augire nĩ kĩeka bibilia na nĩ inyuĩ niĩ ndakĩrĩ mwena wa raira ndikona thĩna tondũ niĩ tũragĩcaba na hacora tũracaba mũndũ ũrĩa warĩ kũu gatagatĩ nĩ papasi na Njoroge James Njoroge atumĩte nginya thuti ya yerũ ta imagine mũndũrume agĩkĩra nginya kĩratũ kĩa yerũ ahanaga irigu Oyo na ngemwera eh na nes nene kwanja nene ana yao maro nene nene wa na kirori eh kira riu uthiumene njiroga tukahenie muthamaki na tondu rigathi ni athikagiriria muno yo mwiri pastor wa JCM aje rajoke gwire ti kwega tondu utithukaga ni ndu wakwaga nguo uthukaga nda ya hutio ona kava meke maundu maria mangi matigane na nda ya muthini tutire na bata wa maundu manene no nda itige kuhutio tondu nie ni njui nda ni kugatia riu cugo icio ndakwira ta pastor akiariria mubunge oye ni akuigua kana tigo waheshimu waitu ona inyue MCA mwathi kuria kaunti mwira gavana miaka yatigara ina na kindu No uria maingiraga no guo macoka makaringa makaringa Yei murore kaundu kau andu aya mahune kuhuna tu we ungiuri ukuraraga nyumba ga kuhuna Hatika bai kare jawe muhun Hatika bai kare jawe muhun Taru so jara maikara ga jamahun ni tu tukuru makua Kapoko mae ukani dawe muhun Zidio Wewe unaweza ulizo ulale kwa nyumba ama tumbo yako ishibe. Eh, ndani hune. Riu kaundu kau. Ungihota tu. Maririe tondu kau nige kumahitithania na andu muno na niguo maingirire mendetwo. Riu tha ici. A thousand ways to die. One way you can die easily. Ni kuruga mahari ayo omainire. Tugokira tene. Tugokira. Tathiwe-ini uguo thoko ya karatina. Oneo kihuro ta boso na no maina gatia ni tondu wa ki kuhutia da sasa